ndĩrageria kũhĩngĩca acoke na kuo akĩgeria rĩu kũmakaĩra tũmaite kĩoro. Nĩ ndeto citigĩte aikari a itũra rĩa Embakasi mena kĩmako nĩ tondũ wa maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ maũndũ makoretwo makĩmakania, ĩndĩ aikari a itũra rĩu maugĩte no mũhaka ũhoro ũcio ũgũthuthurio na kĩna nĩguo mahote kũmenya ũhoro ũcio. Mũrĩithi agathiĩ na mbere gũtwerethera. Tafuatilia hii maneno tuone ni nani anafanya hivi ama ni nini kinaendelea, tujue kama ni shida iko kwa nyumba ama shida ni overflow ya maji ama kuendelea. Uliacha maji ikiwa tap ikiwa open? Hapana, ilikuwa imefungwa. So si overflow ya maji, labda choo system ya maji. Na ama ni nyumba yako ilinyesha? Hatujui sababu hakuna mahali tunaona dalili. Na hakuna mahali tunaona michoro ya maji ikiteremka. Alright. Maũndũ maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere mũno itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Embakasi, aikari a itũra rĩrĩ magĩkaĩra thirikari ĩhote kũmaigua na kĩna nĩguo ĩhote kũmacugurikĩra o ta ũrĩa kũngĩhoteka. Ũkĩamũkĩra mohoro maya kuma ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ, njĩtagwo Eustace wa Mating'ũri.